Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Whether ni arogoshwo haria hothe urajirorera ndiguku mitambo-ini ya Sky Cable TV ngithie na mbere na morutani ma kiugo kia Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Supreme Court. Na njukite guku ni undu wa kwenda kuumiriria ngoro cia andu aria magikorwo moritwo ni hinya mahote gucokwo ni thayu na mahote guthie na mbere na muturire na kwaria ni kwendana na kuo kwendana niguo thayu ri koguo nikio tuoka ringi nigetha tuheane uhoro sararuko tutikuhitha tukwaria uria Ngai atwirite na tutiukite hi nigetha tukuonererie we uria ui na uria tui riu tuwekire kiondo-ini kimwe maundu magacire na moke wega ni tondu Ngai witu ni atutuma. Ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio ageni ne mogeithio ni mogeithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mwiroreri na muthikiriria wa Sky Cable TV ni twakugeithia ringi umuthi being a Wednesday. I want to brief in Kenya we are at 6 p.m. na kuguku turi ni 11. How are you? Umuthi ni tuoka twikeneire muno na turoka twina tabarira njega muno ya gutheka. Turenda umuthi twegekane we na ithui nigetha tutheke muno. We are together with my co-host, presenter, Susan MUITA, and I want us to start with the word of prayer. Papa the inwari toda Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho ni wega mwathani ni tondu wa gutwekanya gaka gaguka gwikenera haha. Turenda gukena ithaa rimwe riega ithui na mwithikiriria witu na mwiroreri witu nigetha tuigue wega na twiko therapy. Gikeno ni kiega tondu githia mahindi-ini. So we pray for your joy, we pray for laughter, we pray for everything that gonna make us happy. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na twetikia. Amen. Amen. Susan, yes, ni ukire njukire nie gwikenera ndukigeithie mwiroreri wa show ino kaba gwikenera. Karibuni sana, ndamugeithia na ndageithia eroreri othe a Sky Cable TV. Karibuni. Na ni ugutheka haha riu ni ugutheka ugwatherera mitheko utheke piu. Umuthi ni oro wa gutheka grade ni ukunjegeka ni nginya ndikwegeka nigetha utheke niguo. Actually ona tungiaga gwitheka muno, what we want to, the main purpose of this show ni gukena, yani gwikenera tu kaigua ni wakena. No muthi tutiroka na undu ati specific ni uturongoreirie. Turenda kurehe maundu, twiririkanie maundu mamwe ma tene, twiririkanie maundu maria twekaga, you know, o mundu ni ari tene wake na kuri maria twageragira mangi no tangireta ku imagine kana no ni uyu no ni uyu tariu ri Susan ri by the way
tondu ni uguyukaga guku Sky Kibo TV ri nani ni ngukaga ri hihi ni urethambitio hwai umothe thiko ici ri twithambaga rucini no twithambe thaa thita na twithambe thaa mugwanja na hwaini tugikoma no uturirikanie tene twithambaga atia riria twari atuma ngurie kana ni uragithambirio hwai tondu ni wona tene ne especially riria riu uramenya ni ugathie handu niguo kana ithue riu hindi twakiri age itu ya ciana na tugatuika excited muno ni maundu ma guthie yes ta wa mbere reke nyambe na kuga ko ni Sunday twathi rucio Sunday kiumia twagitaga kiumia ithuĩ na rutio ya tika ni Sunday service kana ni kiru ucio ni gwa kiumia niguo ithuĩ twethambaga ira umuthi wakwa rucio ni Sunday tugwithamba umuthi twithambe haria njariu ithuothe na my brothers na andu othe methambe twithambe na nguo ihuro cianikwo iria tugathie nacio kiumia rucio kanitha oguo ni kuga atiri twethambaga a day before riu weri wanjira atiriri ati wethamba kiroko giuka na waigua tondu no mwaka uri fresh riu handenda kuririkania muthikiriria atiriri tumite kunene ta tiri wa kioro watuona haha ati ukona mundu ekirite rumindira no kona uri ungari muthaka biu na Susan ni igereire gicwiri haha uguo githaka taki tumite kunene muno ni uramenya njuire urona uigereire kiongo ni kuri hindi twenjagwo na magathi ona twenja tiga magathi kanyui ukahakwo mai uguo ithu twatinagio ni kanyui ithu twatinagio ni mwarimu kwanja kirathi na magathi ugekirwo rori kata nigetha uthie wenjwo umuthi ri tonita ni nyenjagwo ri no thire kinyothi nyenjwo njikare thi ndihe niguo hindi iyo twenjagwo ni mami witu kana tukenja na ithuĩ Susan ukanyenja ithuĩ ni kwenja na twenjanaga tondu ringi mami agikwenja ri ndarakubaririra ukwenjwo ihenya tondu ringi ena ciana ta ici ta ithano cie thutha arenja kana cie mbere na njoke ihenya na njoke ngwire undu ungi tutienjagwo wega gutakiri style hindi iyo ni kwari style ni twahunyagĩrĩrwo rimwe ni kuri mundu wakaga cukuru ukona ni enjirwo anga tondu makwenjanaga na murwanyira kana na mwaru wanyina no matiui ugakora riu kumwe kwina njuiri riu ndenda kuga ati andu kuria maumite kwari kuhunyirira kumwe ni gukuhi kumwe ni kunyuthie undu uria bande muno ri mundu ni arumagwo na magathi makoragwo me matuhu mari meho mariri magathi meho magacaga maita maingi ri mari macuma magacaga one kwanja yuko kugaca na riu magathi maya ri rimwe ni ukarumwo kanyama no koira thakame tondu riu urakwenja ri ti expert asa nake mwarimu ni akwenjire kirori wathi ati njuire yaku ndurahota gucanura gakurutia ha andu acio ni matungithagio utari mwega riu ndenda gukuonia atiriri umuthi ri mwarimu ni ageria kwenja mwana wene umuthi ndugugitirwo ungigeria kwenja mwana wene ni guthitangwo no ithu twenjagwo na tugakorwo turi comfortable na tugatinda cukuru o tugika ati o turi na kiraini na turiinuka ringi o hwaini ukaria ranji o uri o mwenje ukaikara ciana no irakwira no twamukenjirwo muri ingiri it didn't matter na nikio na mwarimu ri ti kwendendaga tondu ta riu ri no igwa ndu methambaga ta riu hwai ucio ungi magithie Sunday that means ciana imwe ri itiethambaga ona thiko ta 3 kana 4 riu koguo na njuire icio rimwe ri ni ciakoragwo na giko kiingi na nginya muhura ndikana ni muhura ni kuga atia ni giko kia kwa gwithamba muno riu koguo na mukwecia mwarimu aroraga njuire wa kurora to ringi ni muraihu na arona muhura au gatagati na nyamu ingi ciariraga ari kindu nyamu twari hoi twa nguo-ini ni tweru tunyamu tutu twa nguo-ini twari tweru na twa kiongo ri ni tuiru ndo twiritwa kwari na tunda kwari na tuthuruya na kwari na tugunguni tutikuhithirira tondu ni magithire muno riu makaigua ta matari na undu ucio ri kwari ngunguni ciari cia kuguriri ngunguni ciari njiro
ngũngũni ciarĩ iria ciamũrĩaga ũrĩrĩ ũkarĩo nĩ indo no mũthĩ nĩ gũtũire gũtũire nyamũ icio maciĩtaga bed bugs ũngĩigua kũndũ kwerwo bed bugs nĩcio icio nda nĩ kunguni nĩcio nda nĩcio ngũngũni ngũngũni bed bugs ndwaigua nginya ndũraciririkana ũmenye nĩ wathire mũno nĩ ndagĩthambire every day gĩko nyamũ icio ndio ciuge ngũngũni yarĩ orĩrĩ nda njirũ yarĩ ya kĩongo ũmenye ũndũ ũcio nĩ bani kwarĩ ya kĩongo na ya mwĩrĩ na ya nguo na ya nguo-inĩ yarĩ ya white rĩu ciaingĩhĩte ũguo nginya ikaheo ciarĩ na marĩtwa nĩ rangi rĩu nda ya kĩongo na nda ya njirũci tondũ anga kĩongo nĩ kĩirũ nĩ ndamenyire kĩongo nĩ kĩirũ ndamenyire kĩongo nĩ kĩirũ tondũ nda ya kĩongo hingo ciothe ĩkoragwo ĩrĩ njirũ mũndũ ũrĩa warĩ mwerũ no njirũ ya kĩongo ona mwerũ nda no njirũ ya kĩongo agera ya kĩongo gĩake na nĩ mwerũ ĩgũkĩoneka it doesn't matter akoragwo ona mũthũngũ ũmũthĩ arĩ nda njirũ ya kĩongo ona mũthũngũ ndoi muga thũngũ no nginya mũthũngũ kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ marĩ tũ bed bugs ona gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũrũgamĩte ũguo ũngĩmenya kwĩna bed bugs irĩ ona ndũngĩiga mũhuko waku thĩ no kiuma harĩa njoka rũga ciĩkĩte ũguo tware gwaku ũguo nyamũ ici kana nĩ mũthũngũ kana no hau mwambe tũtherie nĩ gĩko ciothe cirehagwo nĩ gĩko ciendete gĩko koguo kana nĩ mũthũngũ ona mũthũngũ agĩa gĩko gĩtitĩaga ngothi ndikuga tondũ ndane njirũ-rĩ ĩkĩrĩ ya mũndũ na ya mũthũngũ ĩkĩrĩ ĩngĩkorwo ya white kana ya pink to mũthũngũ nĩ ona ti mũ white nĩ mũndũ nĩ mwerũ ndakwĩra niĩ mũthũngũ nĩ mũ pink rĩu haha ngahokaga thakame tondũ nĩ thakame ya mũ white na nawe no ũndũ ũmwe nĩ thakame nĩ ĩrĩa ndune so I ndahota ku understand atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga nda ciothe cia mwĩrĩ nĩ white nayo ya kĩongo-rĩ nĩ njirũ kaĩ gũtarĩ nda mũthũngũ na ngũngũni-rĩ gũtarĩ nda mũthũngũ rĩu nĩho Ngai ambagĩrĩria kũigananĩria andũ koguo andũ othe marĩa irũ mũthũngũ-rĩ naga gũthiĩ akĩ-bleach kana akĩthamba na mũthũngũ nĩ kaũndũ amenyire no arĩ o mũirũ tondũ nĩnyonaga tondũ nda ciothe ya kĩongo nĩ njirũ koguo mũndũ mũirũ nĩwe wagĩrĩirwo gwĩtĩĩra kĩrangi kĩu nĩkĩo kĩrangi kĩrĩa Ngai ombĩte of course na reke ningĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na kuona kũrĩa tumĩte ngũthereria ũndũ ũngĩ nĩwona nginya athũngũ aya tondũ ta rĩu tũrĩ Afrika twĩciragia mũthũngũ nĩ mũndũ atĩ very special mũthũngũ onona tũraria mũthĩ tondũ tũkwaria tũingĩ mũno onao marĩ history yao gũtirĩ andũ matarĩ history marĩ mathĩna mao maingĩ o ta ithuĩ no ithuĩ twĩciragia kĩndũ kĩrĩa mekire nĩ gũtuĩka macanũkire mbere so rĩu makĩũhĩga mbere na makĩambĩrĩria kũmenya mathabuni na makĩambĩrĩria kũmenya maũndũ mothe batawero no nĩ tũmaumĩte thutha mburuguto na nĩtũramakĩra rĩu ona ngũria atĩrĩrĩ ona tũtanathiĩ mũno mũthũngũ nũ tondũ ithuĩ tuonaga mũndũ wothe wĩna ngothi ĩtahana itũ tũkaiga nĩ mũthũngũ niĩ ta ndĩ kanini-rĩ ingĩonire mũspanyol-rĩ mũspanish nĩ mũthũngũ ingĩonire wa ngeretha-rĩ nĩ mũthũngũ ingĩonire wa Poland-rĩ nĩ mũthũngũ ona ingĩonire Chinese-rĩ nĩ mũthũngũ ona mũhĩndĩ no mũthũngũ mũndũ wa Kĩbandi na nĩ mũndũ mũirũ no ngothi yererũhĩte-rĩ no mũthũngũ mũthũngũ nĩ ũrĩkũ mũthũngũ nĩ rĩrĩ mũthũngũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩhotete na maũndũ make by the way then tũtikĩrĩ Africa tũtikĩrĩ na thũngũ aingĩ mũno na nĩwaigua rangi ũrĩa Ngai endete nĩ ũyũ mũirũ ndũkahe ngoro thĩna mũndũ mũirũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa mũno na kwĩigua wĩ mũndũ very special no ũthũngũ nĩ kuga atĩ tũrĩ andũ aya ũthũngũ nĩ kuga atĩa ũthũngũ nĩ kuga we nĩ ũhotete kwĩiga na maũndũ maku wega you can do what you want ona tũgwĩka atĩrĩrĩ ona nĩ rĩtwa rĩu tũgũcenjia show-inĩ ĩno tũtiriugaga thũngũ tũriugaga tondũ nda nĩ twaigua ĩrĩa njirũ ĩrĩa tũriugaga
Mundu muiru one mundu muiru niwe mwega mundu muiru ageirwo gukorwo atia turere ai mundu muiru niona riu ndakioera rangi ucio pirio ni aitaga githaka na rangi oyo waku kwa jandara merani andu aya nginya mathiaga magathi gucinwo ni riua mahana ta mehakage indo na niye uria ndaciarirwo no uria gathaka gaku na ndaya kuri erenda guikara tawe nitugeco tutikate raini muno nitucoke handa na ngongoni na thuya na mwithambire ndukahe ngoro thina tondu we wi mundu wa maana muno uguo uhana na ngothi yaku riu no kaigua Rwanda ciare icio na gutire mundu utoyo uguo nginya riu andora magitira horo wa nda maticiuri twana tula riu turaciarwo this time na ni kuri kundu o kuri angikorwo horo wothe ru ona tu turaciarwo ri ona horo wothe ru ukite kwao ri twana tu kura tungiremwo ni gwithamba ri tungiremwo ni guthambia nyumba ri no tungiremwo ndane igoka ndari na guko ni ciuke na thuya riu wi uhoro wa thuya na gureke twarito kwa no thuya cihana ithui hana ngothi ona thuya riu icio nicio icio ni arata na nyamu icio ni irehaga nyamu ingĩ ciĩtagwo ndutu no gwitũ twaciĩtaga ngage itũra rĩa gwitũ twaciĩtaga ngage no ũrĩa mũngĩenda gũciĩta kũrĩ kũndũ ciĩtagwo ndutu na kũrĩ kũndũ ciĩtagwo ngage na ũmĩkĩrĩ nyingĩ na gwitũ rĩ nĩ kũrĩ ha itũra yarĩ ngage kwa wa ndutu nona harĩ hakuhĩ na Thĩka rĩ nĩ kũrĩ kĩandutu na ndĩngwĩcia no ndutu rĩtwa rĩrĩ gĩtetwo ũguo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ndutu ciaingĩhĩte tondũ ndutu icio nĩ ciabamĩagĩra andũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa uge atĩ ndarĩtwo nĩ ndutu ona twaga kũrĩo tota nĩ ndũĩ niĩ generation itũ kana gwitũ mũcio twarĩ rĩ nĩ tuonaga ndutu na nĩ ndagĩaga ndutu nĩ ndũĩ nginya kũruta nginya ũmũthĩ no mũtigũkĩrĩo ũrĩa andũ angĩ marĩagwo no nginya ũrĩcemania nakĩo na harĩ rĩrĩ rĩu gathuya kau kanini nĩko gatuĩkaga ndutu gathecereri gathuya kau gathecagĩrĩra ũguo ũigua wethũathũa ũguo rĩ ũkamenya nĩ gatutukara mũndũ aiguaga wengai no gagathũa ũguo ũkĩrora ũkona haha harĩ kanyamũ ka white na njũria atĩrĩrĩ kaĩ gatutu gaka rĩ kagĩaga o kũrĩa hahetagwo atĩa na kũrĩa marũrĩ na kũrĩa thĩ na haha ũguo twara-inĩ ndĩagĩaga ngothi anga nĩ endete rĩu ũngĩonire mũndũ arĩo ngothi gũkũ tondũ ona arĩo ngothi ndĩngĩkũgĩa haha yagĩaga kũndũ ta gũkũ tũthũng'wa-inĩ maru-inĩ gũkũ tũkũrũma nĩ ĩngĩagĩire gũkũ no rĩu ũcio warĩ another case ĩyo rĩu yokaga atĩ kũu kwĩna something kwĩna kĩthĩna gĩkĩru kũu nĩ kwagĩa gĩko mũno ngũhe history ya ndutu ndutu itwaranaga na thĩna no kũndũ kwĩ ngũkũ rĩ ona gũtarĩ thĩna rĩ nĩ kũgĩaga rĩu gũtingĩgĩa tondũ rĩrĩ ngũkũ icio nĩ iraikĩrwo ndawa iria cia kĩenyenji itaroragwo iria rĩu no nginya ingĩagĩire na thuya na itũrehere na wathiĩ kũu kwa ngũkũ gũcihie gũita ngũkũ na gũcihingĩra no ũrĩkua kagima na njũria atĩrĩrĩ tondũ mũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ tũu twa kĩenyenji rĩ kana nĩ tũhũragwo ndawa tondũ ndirĩ kuona kũndũ kwĩna ũtheru ũkĩingĩha mũno nyamũ ici kũhatagwo nĩ gũitagwo maĩ na nĩ ciakĩirwo kũngĩ tondũ kwĩ mĩciĩ ngĩona ngũkũ ciaikomaga nyũmba ona nĩ ragĩũka kana kĩaga kĩa ngũkũ gwĩra kũrĩa ciakomaga rungu rĩrĩ kwanyu mani ũkaigua ngũkũ ona ciakĩgambagĩra o kũu nĩ mũgũkoma tondũ kũrĩa ciakomaga o nyũmba tondũ ona cijakire kĩaga igaikara ta harĩa kona-inĩ hau ngũkũ igakoma. Tareke ngũhe karũgano kangĩ niĩ ndĩ mũnini rĩ ndarĩ ta form 2 ngiumĩra no wĩkĩre gathauti ngiumĩra ndathiĩte ũrĩa tũhaicaga matatũ on Thika Road ngiumĩra harĩa ũguo he mũkawa wakoragwo utalii no ndathia kanitha ĩngĩ ya Catholic hau opposite ndathia area ĩyo koguo rĩ ngiuma matatũ rĩ kwarĩ na mũthuri wakuĩte ngũkũ
ciohanagio guo igacurio guo nyinge nyinge ndari handu ikitio asa ciohereirwo cicurĩtio guo koguo niĩ rĩrĩa ndakinyire stage rĩ nake agĩtuĩka nĩ wa kuma stage akiuma ũguo akĩrũga rĩ ngũkũ ikĩrũga na igũrũ na ikĩgamba koro na ikĩgwa thĩ mũthũngũ warĩ hau reke atheke agĩtheka niĩ na niĩ rĩ ngĩtheka nginya ngiuma mbaru hakuhĩ ndĩthugumĩre waiga ũhoro wa thuya na ngũkũ ndona ngũkũ icio angĩkorwo ciarĩ na thuya rĩ ona arĩa megũkuĩtwo nĩ matatũ ĩyo rĩ matiagĩthecwo nĩ mauma nacio mainũka nacio rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩu nĩguo warĩ kuo na kwarĩ season ĩyo rĩu na kwarĩ maũndũ macio na kũrĩ magomagĩrwo nĩ matutu maya mũno kũringana na ũrĩa ona amwe ndĩ ndũngĩanindire kwĩrwo ũkuona mwana agĩthiĩ ari papa tondũ na mwarimũ ũngĩ watũthomithagia primary aigaga atĩrĩrĩ to he kĩmwana gĩathiaga ũguo ari papa no kĩo ndikana nĩ ndutu ndarĩ na ndutu no nĩ athiaga ũguo ndikana arĩtwo mũnini tondũ angaingĩrĩte twĩ standard 5 maita maingĩ gwakorwo nĩ ararĩtwo ũguo rĩu mwarimũ ũngĩ akamwenjoyaga na nĩguo arimũ akahinda kau maenjoyaga ciana nĩweragwo atĩ ari papa nĩ akinyire gũkũ ari papa na tũkambia kuonio nĩ mwarimũ ũcio tũthike ari papa ũguo githĩ ĩyo ti bullying ĩyo nĩ bullying na no abuse and it's not healthy ona arutani nĩ ngũkwĩra ũhoro wao haha nĩ tũkwaria ũhoro wao na rĩu tondũ nĩ warĩ kaũndũ kau rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũĩ twetigĩrĩte arutani kiasi ya kwamba mwacemania nake barabara ũkora na ti gwa cukuru nĩ weekend Saturday na Sunday na holidays mwamenya nĩ we ũrĩa ũkaingĩra mũgũnda nĩ ũrĩa yani twendeirio guoya cukuru ona tangĩakĩhotire ona mwarimũ agĩkũragia kĩũrio no ũkũmenyete anja gĩkadisapia no rĩu amba ũndarĩria atĩrĩrĩ na bia amba ũnjĩre haha atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmaga guoya ũyũ ũkaingĩha mũno na nĩ gĩtĩo twahete arutani kana nĩ kũmetigĩra mũno tondũ at the end of the day okay we did good andũ ahinda rĩu ũguo andũ acio marĩ wa mbere na katase nĩ mathomirio wega ũkaigua akona nĩ mũndũ wa 7 nĩ oragia gĩthũngũ wega no kaĩ nĩ twandeirio guoya mũno twandeirio guoya woria atĩrĩrĩ kana nĩ kũmetigĩra kana nĩ respect twamahete nĩ combination tondũ ona guoya warĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ona no twende kwaria ũrĩa twatambũragwo kũmenya iboko ciatuagwo kĩboko kĩu wahũragwo nakĩo ti mwarimũ watuaga mweragwo ũke nakĩo we wĩ student you come with it na no gate time na mamu arĩa wakũhe rũtha ũthiĩ ũgatue kĩboko ũgoka nakĩo cukuru so everybody had a kĩboko gĩake twahũragwo na kĩboko mũkahũrwo na gũkũ mathendes mũkahũrwo gũkũ moko na rĩmwe mwarimũ ũcio nĩ akuga garũra mwena ũyũ ũngĩ na wainũka rĩ na rĩmwe rĩrĩa abura akanena ma stress make akamũgũthania kĩhundithio hihi kĩmũthanju kĩu ũkagũthithanio na gũkũ thutha ũguo nĩngagũthirwo anywhere anytime no hau rĩu kwaria marĩ hau nĩ tuonire ona akorwo no twakĩndĩ anga andũ acio nao ona akorwo no gũthoma rĩ twathomire no tũrĩrĩ ũrahũrwo na mũtĩ ũtuire ũgacoka ona kwĩrwo mũhũrane atĩ gwitũ tũtire twerwo tũhũra no mũciari nĩ okaga ona gwakinyĩte handũ ta nĩ njũĩ biũ mwarimũ akamũrũgamĩrĩra we ũkoya mũtĩ ũkamũhũra iboko ithatũ nake akoya rĩu nĩ yarĩ ngũrũ biũ na gũtirĩ kũndũ matwaragwo rĩu nĩkĩo kĩatũmaga rĩrĩ twacemania andũ nao makĩrĩ na respect mũno nene na nginya ona imwana iria ciagĩthoma hĩndĩ ĩyo na airĩtu marĩ amwe atũrĩku matangĩagongirwo ndigagwo atĩrĩrĩ mangĩrĩoru mũno mangĩoru no ũmũthĩ kũragĩcama no wona ũmũthĩ mũrutwo aroka makahũra mwarimũ biũ bara rĩu ningĩ nĩ gũthũku kwĩra kũrĩa tumĩte kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte wone atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwarimũ rĩ ona ndũngĩmũcokeria ũngĩmũcokeria arimũ othe a thukuru nĩ mamenya acere kwanyu tondũ aingĩ marĩ o itũũra rĩanyu ũkora ũgathiĩ mwarimũ ona agĩtonyaga gwitũ atonya tũkadisapia ona nyũmba nĩkĩo kĩũra hau nĩho twakinyanĩtie na gĩthomo rĩu hau nĩho twakinyanĩtie nakĩ na rĩu gĩthomo gĩkĩ haha ũiguaga gĩtondoira gathũngũ ngeringĩrĩria gathũngũ gataraumanĩra wega rĩ nĩ harĩa
ndathomithirio na kiria muno to no muhaka urihituka no nginya nagio hituke mweka kigeranio age kuhituka ni haro koguo ngienda gata ndaitakwenda cigana ithuĩ kwa hĩndĩ kwanyu mwahũragwo iboko ta cigana ithano no nĩ ithuĩ twarĩ mwarimũ ũngĩ nginya watũkombithagia igatarwo ngorwo composition wĩna mistake ikũmi iboko composition ya makuo-rĩ wakorwo wĩna mistake tuge he handũ ũtegwĩkĩrĩte koma he hangĩ nĩ wa mispero he hangĩ pronounce ĩtagwo atĩa gĩthũngũ kĩrĩa ũhũthĩrĩte ti kĩega he hangĩ ũhĩtĩtie gaturumo rĩu wataragĩrwo tũ mistake tũu tuothe nĩ iboko koguo ingĩagĩthire ũkorwo wĩna mahĩtia twendi-rĩ iboko ciaku nĩ tondũ koguo na mwendu nĩ aramwarimũ atĩ kĩngombithĩrie ũgakĩhũrwo ikũmi icio ingĩ ithatũ na mũgwanja ũgatarĩrwo hĩndĩ wengĩ na gĩtagatĩ-inĩ kĩu mũgakĩhoya Ngai mwarimũ ũcio-rĩ arware mahoya kana transfer na hĩndĩ ĩyo matia transferagwo na ihenya kana nyitwo nĩ kĩũndũ kana ariganĩrwo rĩu-rĩ gĩthomo hau nĩho twakinyanĩria kĩomenye tũkiumĩte kũnenda ta tĩri wa kĩoro watuona haha ũguo tũikarĩte ha Sky Kibo TV Kenya na by the way tũtinamwĩra atĩ tondũ tũkire gũkũ na twambĩrĩria gwĩkenera na kwaria maũndũ ma tene ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe thiĩ kũrĩ our YouTube channel subscribe hit the bell nĩ ona ka bell karĩa ũkahutie na kĩara kau gatune-rĩ ũgatue ikara wona gokaikara ũmenye we nĩ wa subscribe na ũrĩ ũmwe witũ na nĩtũkwendete na makĩria cũĩ no ũmũthĩ kaba gwĩkenera ndũkage gũ-subscribe atimia ta aya mokire gũkũririkania maũndũ marĩa marĩho na harĩa tũrĩ tondũ ũmũthĩ tuonaga ta twĩkĩte atĩ ta twakinyire kana kũrĩ kũndũ o mũndũ arĩ history yake ũnĩũĩ maũndũ marĩ maingĩ Susan kĩu kĩarĩ gĩthomo nĩguo nĩ ũramenya nĩ twahoyaga rũkwarĩ rũgĩo kũrĩ andũ no rwarĩ rũirũ rwa black rwa kũruga mĩgate haha nĩ tiga rĩu thaa ici rũrakorwo rũkũtĩtwo na red ngana no ũgũra na mayo kwenda no ũthiĩ haha rwarĩ rumwe gĩtarĩ kĩnene na rũtiarĩ nyitĩro akoo nĩ kwa nyina Susan kwĩ rũgĩo mũthenya wa 25 ma kũrĩ mahoyaga 24 nĩgetha maruge mĩgate yao igatondũ rĩu-rĩ ona rĩu mũkaruga mũhoe akoo nĩ kwa nyina ngirĩthi kũrĩ na rũgĩo kana nĩ kwa ũrĩ rũgathiĩ rũkagĩrwo rũkaruga gũkũ 24 mĩgate yanyu mũkaiga nginya mũthenya wa mũrekio thaa cia mũrekio gũkorwo ambukĩte nĩ rwambukagwo rĩu cama wa rũgĩo rũu wakoragwo rĩrĩ wona akoo nĩ kwa nyina Susan witũ rĩu nyina Susan nĩo magĩra kana akoo nĩ Susan marĩ niĩ ndagĩra-rĩ Susan akarũmĩrĩra rũgĩo warũmĩrĩra nĩkĩ niĩ ngugaga nĩ rũgĩo rũrarorwo rũtikaiywo gũtirĩ mũndũ nĩ cabaci atĩrĩrĩ ona cabaci we ciarugagwo like twa Isaia rĩu twambe thikĩrĩrie ũndũ ũrĩa wa gũthekia mũno ona kaĩ we rũgĩre rũgĩo nĩ mũndũ niwe wetũma ndũrenda gũthiĩ ũikarie rũgao na uge rũgĩre rũgĩo nĩgetha ũikare hau ikĩheo heo na rũkiuma hau kũrĩa rũgũthiĩ no kũrĩa ũgũthiĩ no ũkũruma thutha koguo at the end of the day wahota gũkorwo ũrĩte cabaci nyingĩ mũno na tondũ kũrĩa nyingĩ-rĩ no imagine kwĩ andũ amwe makandaga cabaci waiganaga ũguo wiki yayo-rĩ nenebi nĩ ĩkũhĩa wakoragwo ũguo kũhĩa kana yamba nginya gũcuriona na gũkũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ĩkahĩa ĩgatuĩka brown nĩgetha na no kandwo-rĩ ti tũrĩa ũmũthĩ twĩkĩraga kabata katumbĩ kana gacukari kana gacumbĩ hĩndĩ ĩyo kũmenya kũruga rĩu nginya cia kwĩyũnũra na gũkorwo nginya kũrĩ andũ mathomeire wĩra ũcio na no njage kũruga ngĩre gwake rĩu-rĩ ngwendaga kuga harĩa tumĩte gwakoragwo na rũgĩo rũmwe gĩcagi kĩgima
na rugio ruu ruguthiururuka muthenya ucio wothe rauma goko rugathie goko rauma goko rugathie goko rauma goko rugathie goko ni ndirikanaga mwanake waguire kioro agũire irima rĩenjagwo agĩthiĩ kũgĩra rũgĩo tondũ ona ndararora nĩ ihenya ndararora harĩa akinyĩte nĩ ta ũrĩa ũmũthĩ rĩ andũ moyaga telefoni ona ta gũkũ ũguo ũkona mũndũ athiĩte na nĩ kũroira kwĩna marima agathiĩ atonyete irima ũguo na cabaci nĩcio ciake nĩ telefoni cia hĩndĩ ĩyo kĩongo mũno nĩ gũcienda mũno na igakorwo ningĩ rĩu he is so excited agĩra rũgĩo gũke kũrugwo cabaci agĩkorwo we wĩrĩgĩte cabaci Christmas day ona mũnungo nĩwamenya nĩ wathiĩ ũkariganĩra rũgĩo rĩ rwarĩ rwa kũheanwo rwarĩ rwa gũthiĩ kũrũra rwaingĩha mũno nĩ andũ erĩ kana atatũ mena rũgĩo gĩcagi-inĩ kĩu so rĩu hau kũu nĩkuo tũkiumĩte na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ningĩ kũgĩra mwaki kwa neighbor kĩbiriti it was not very kuoneka kĩbiriti na rĩu ona itionaga mũgũri nũragũra kĩbiriti ona wathigara rĩ ona mũndũ wathigara rĩ nĩagũra kĩbiriti na gas haya kĩbiriti nĩ gĩgũthiĩ gĩtuĩke absolute nĩgĩkwaga value na tondũ kĩraga market ndakwĩra gwagaga kĩbiriti biũ gwitũ kũngĩagire kĩbiriti gũtangĩgĩikarĩka gũtarĩ mũndũ atũmagwo nduka na nduka ningĩ ciarĩ kũraihu rĩu ndĩrakwĩra kũraihu rĩ by mistake rĩu hatũiguithanirie nawe gũkorwo nĩ kwa kĩa na gũtirĩ kĩbiriti thiĩ kũu kũngĩ kwa neighbor kahungura tũthĩ gĩkĩ tũingĩ twakoragwo tũnyitithanĩtio ũguo tondũ nĩ mũhunguraga maingĩ nĩ mũhunguraga nao makahungura kana gate either way tondũ ta rĩu tũkorwo rĩu ĩno nĩ thĩ gĩkĩ waya gũkũ nĩ kwa nyina Susan na gũkũ nĩ gwitũ gathĩ gĩkĩ gaka rĩ gakoragwo rĩu kwanja already nĩ gakũnja nĩgetha hakorwo kamwanya ga kũingĩra tondũ rĩrĩ harĩa twana twaingagĩra na karũgĩo harĩ kanyamũ twaheagwo ga kũgĩra mwaki kwa nyina ng'ania nake nyina ng'ania nĩ agĩraga gwitũ so kũgĩra mwaki na kũgĩra mwaki nĩ ũcio wĩna mwaki akiri atĩa nĩ kumbĩka most of the time no kumbĩka kĩbiriti Susan ona gĩcokete gĩacokire gũka thutha-inĩ mũno atĩ kĩrĩa kumbĩka mũkĩrĩa kumbĩka mwaki rĩ nĩ harĩa mwaki ũrĩa uma rĩ ũrĩa makara macinagwo exactly mwaki ũrĩa uma rĩ ũrĩa mũtindire mũkĩruga naguo rĩ ũkoywo kĩmũhu ũkahumbĩrwo so that woman kĩroko nĩ agakorwo ona makara marĩa matahorete ona gwitũ nĩ twaimbĩkaga everybody na tena kwarĩ cimeigĩrĩ tigane rĩu rĩ yarĩ uniform difference ndiarĩ nene mũndũ kũgĩra cumbĩ gwao was normal na gĩtũngũrũ these were things na tũmaguta nĩ twahoya thaici ndũngĩthi kwĩra mũndũ akũhe tondũ rĩrĩ kioski thiĩ hau ona nĩ ũgũcamba wathiĩ mĩciĩ tatũ hena gakioski ona mũndũ ũcio no akĩrigwo atĩ aiyĩra gĩtũngũrũ katangĩthi na wagĩra ũgĩre rĩmwe rĩ ndũkagĩre rĩa kerĩ tondũ ibiriti kĩrĩ nduka-inĩ na wagũra kĩmwe rĩ no ũhote gũkĩmenyerera rĩu ndirakũria ningĩ nĩ waigua difference ndiarĩ nene tondũ rĩrĩ ona andũ arĩa tuge marĩ atongu rĩ andũ othe marĩ accessible please no rĩu thaa ici rĩ ũgũkora mĩciĩ ĩna magĩti na kũngĩ nĩ kanyũmba kanini iraibu nĩ yacenjirie andũ rĩ maraikara bũrũri ũmwe no amwe me first world arĩa angĩ me third world rĩu hau itoĩ gapu ĩno ĩgwathiĩ atĩa gapu ĩno rĩu nayo no ĩraneneha tũrĩũka na ndeto icio tuge atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩũru tondũ rĩrĩ gapu ĩno rĩ nĩ ĩraneneha mũno ĩyo ũhoro ũcio rĩ nĩ wa another day tondũ ona tũngĩwanjia thaa ici ndũngĩthira na nĩ ũhoro mũnene ũmũthĩ ma no kwenda gũkũririkania maũndũ marĩa twekaga na tũmenye atĩ niĩ ndiucio ndireke tũririkanie andũ aya nĩgetha mũndũ mariganĩirwo na mũndũ akamenya atĩ Ngai nĩ kũrĩ kũndũ atwaraga andũ kũraihu na ona wakorwo kũrĩa wĩciragia no ũkorwo ti kuo bado no ũrutĩtwo kũndũ nĩ ũrutĩtwo kwĩ mũndũ ũtarĩ mũrute kũndũ no rĩu ũthiaga kũgũrũ gũtheri most of ona icio tũgwĩtaga ndutungage rĩ no wĩnacio thaa ici nĩ wamenye secondary kũrĩ andũ twathomire tũtarĩ iratũ okay I was lucky nyini ndakĩrĩ na tũratũ no most of us matũtiarĩ primary nĩ kuo njũĩ tũtarĩ na rĩmwe nĩ wagũragĩrwo wathiĩ nacio ũkaruta ũkahitha tondũ ciana iria ingĩ igũtinda ikwĩrorera ona secondary andũ aingĩ mũno nĩ mathoma matarĩ
Kwaja ici cia day. Not you move. Everybody is with a choose. Kwaja the choose of a choice. Rĩu koguo rĩ umuthi kuririkania andu matikaria matiriri kuri kumite nigetha wona wathimwo ni Ngai ukamenya ni hari handu kwari na andu hau Ngai ni athie agitukiragia ikiro icio na nikio turekenera tondu riri ni gwikenera ni mwathani atiriri umuthi no wikete maguta wikire kinatu kikwenda uthie actually kuri andu aingi riu mena ngari Susan na nuona ngari imwe ya itura rimwe niyo yakomboragwo tuko na kugiageire mundu uragia kana tuko no imuyayo kuu nikuo kwathie mundu angiarwarire itura nikuo gwagutha muri umwe wetagwo Kagogo noe wari gakari kau macoka kigia kagetagwo KGT 477 tugituika twiri niona ni gwitu ri tutiikaraga tutaiguite koko tombuthe witu ni ari na nginya karandirova ni ari na twari turandirova riu ri Ngai akiri mwega hau riu ningi twario handu hangi no maundu mothe maria makoragwo kuria no ni uniform na gutiri mundu ungietiire uria ngaki ona cukuru cukuru wende kana twende no mwaka ungiageire nda tondu uria muriganitie nake enayo ona tiga kurigania twahoyanaga tuhari na tucanjori gucanura ona harare ndagithitikire hau matigana mwaruga mokiragwo muige kihumba handu hamwe inyuothe mwaciganagirira handu hamwe cia tutanathie muno ri ni murona kidore kiu kikiritwo rights hihinya ngone urakenia nende toici hihinya nio like it ngona gerio ndungi ukumeraga matigande ngwenda kumenya kana ni maraconcentrate na ndeto ici this way wikire like kidore hivi ndeto icio tumenya ni wakenio nicio tondu turakuririkania kiria maundu mega na turi no ndungi ni hari kaundu kangi twekaga atiriri tuhindi iyo gutwara irio tukurakira no ndoko gutire gwanda iria nderi ni oyaga no gutuira nderi no ai nyitio na ko ni magiukaga ri kana ni isi ya Brookside na riu gwikaga atire kegure ni kwahuthire andu amithikirire aria monganagiria riu mokaga micini magacanya iria riu riothe magakusanya magathi makaritwara nderi no hindi iyo ri mugukira kenda mukame mucoke muthie ringi na mwekera riri na kwari kwega kwari uniform mitungi yari arangi urikwo silver na ni wacuma na gikuniko kiaguo na ni wandakaragia tondu ni uragutangatha muno tondu wagamba kiritwo nyororo nikiukaga batiriri riu muni amenya ni muumira kuwa kondu kwa mirera ri ni hindi ria kwa mirera riu mirio tondu gatondi kara uti mutaramenya ati iria ni ria twaro nduca ni ureke tuone maundu ma uria makinya gutiari waganu ona ndungi maka ona ugitwara ri ona ni ndekaire tukanini ndija nenge nduithia no ndware tha ici ndungikaire tukanini gatitotwaga ona muthuri maretira koguo ndirenda kuonia andu kuria tumite kunene muno iyo ni topic for another day ni irathie kirietaga no ni twatwara iria na ria twatwara na ningiri ni iherithia kenda nginya ng'ombe komire ri acha ona ng'ombe rage kamweri otoro ng'ombe ni ciakomaga ithuĩ nĩ twarĩ ng'ombe ĩmwe yetagwo gĩthibu na ithuĩ yetagwo gĩthibu na ngĩtwo rĩu mwana wa gĩthibu rĩ yetagwo mwarĩ wa gĩthibu nĩ kwarĩ cũcũ wa gĩthibu no nginya gũkorwo yetagwo gĩthibu tondũ nĩ ng'ombe iria ciaiyaga njio yaiyaga ĩgathiĩ kwa neighbor kana mũkĩhĩtũka ũguo nĩ ĩrũmire gathara ka kũngĩ kanyeki nĩ gĩthibu nikio cigĩthibu iria yari thaka yari ndune na white ndio botiga ile gĩtiko ni gĩthibu gĩa thibu twametage thibu my brothers na sisters nĩ bidiko harĩa marĩ mangĩigua nĩ moĩ kwari gĩthibu na gĩthibu yaikarire mĩaka mĩingĩ na ĩkĩgĩa generation
niciaiaga no titage thifu that was automatic angiagire kuria ikihitũkio ũguo igĩtwarwo mũnanda no kũhuria kĩndũ no ekuhurio wa tũi no kũingĩra mũgũnda no mami witũ angiarehire nginya mahuti kana niwe kwambĩrĩra nĩ gũtua nehĩtũkie ĩthiĩire nĩkĩo twamĩtaga gĩthibu gĩthibu no ĩgĩcoka ĩkĩgĩa mwana wayo warĩ mũthaka mũno warĩ wa rangi wa brown na raini haha ngingo ya white twamĩta mwarĩ wa gĩthibu no mwarĩ wa gĩthibu nake arĩ mwega ũcio ndarĩ haro na mũndũ no iria ciarutaga iria nĩ ciarutaga iria hĩndĩ ĩyo kũrĩ marĩtwa ciĩtagwo icio cia iria angansi na andũ na fresia ĩyo yarĩ na mathagathaga ma white na ma brown nĩ fresia na ithuĩ twarĩ yo yetagwo gacicio nĩ ũndũ wa mũndũ nĩ gacicio nĩ kũmũrĩkanga mũno anga nĩ akĩonagwo I don't know why they call it gacicio no yetagwo gacicio na nĩ ciũĩ mũno weta gacicio nĩ agũka gacicio ĩgoka mũno na gĩthibu nĩ njũĩ nĩyo rĩtwa rĩake haya ona baba witũ eta kũndũ ta kũrĩa ũguo mũrĩmo angĩatuire gũka rũgame mũrĩmo ũrĩa ũngĩ arĩngĩ agĩtwara ikamwanĩria na gwitũ nĩ mũrĩmo ũyũ rĩ etane ng'ombe ta imagine nĩ ciacokagia nja ikania nĩ cianagia gwitũ nĩ kũĩkaine atĩ ng'ombe cia baba wa Susan exactly acianagĩrĩraga na igacokia ng'ombe na ngui na mbũri ciothe ũmenye nĩ cirĩ sense ona nĩ ciũĩ mwene so rĩu rĩ ndeto ciuma atĩrĩrĩ nĩ twagĩtwaraga ngakũria thaa kenda rĩ tamaka ũhoro ũcio wakĩrĩ mũnene mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩkũria na inyuothe mũgathi na rĩki nĩ kũraura ma na mwĩna magambuti na gĩtoo kĩu gĩa cuma na nĩ kĩragamba nĩ andũ maumĩte kũnene kwa gĩtoo gĩkai mũkaumĩra harĩa bara mũgagĩcemania mũrĩ aingĩ mũgacoka mũndũ agagĩthiĩ na njĩra ciake agacoka mũciĩ no nĩ thaa kenda so tũtigũtuĩka distracted reke tũthiĩ na mbere nĩ magũtiga hau kĩrĩa magũtiga nĩ Amazon no rĩu tene nĩ kwarĩ andũ marekagĩrio indo nake ona nĩ kwarĩ mĩrekerie mũndũ athiaga thoko ũrauga nĩ kwarĩ mĩrekerie na nginya marũa gũtiarĩ nginya ũcio nĩ mũndũ wa Amazon ũrahihinya mũndũ wa Amazon ndakũreka twage kwenja ndakũreka twage kũwaria tũraria tondũ rĩrĩ agũtiga package hau na nĩ tũkũmĩoya rĩta na tondũ nĩ twarehe ndeto cia mũndũ wa Amazon rĩ tene andũ mĩrigo yarekagia atĩa twathiaga thoko kũndũ twathiaga ka mũndũ wa Amazon kataraigua twĩ mũrore Susan reke ndĩmũrore reke ngĩthiage na mbere raga andũ ũguo Amazon rĩu ũcio nĩ mũndũ wa Amazon watũ distract no ti kũtũ distract tondũ akĩrĩ wĩra-inĩ na kweli tumĩte o kũnene tondũ Amazon nĩ gũkera okire ratũkora tũkĩrĩ o agima ũguo no tene mĩrigo yarĩ ya gũkinyanĩrio ona tũngiuga ta rĩu ta marũa ũrĩa matwaragwo rĩ tuoyaga marũa tũkandĩka magekĩrwo stamp magathi magapostwo kũndũ magathiĩ mũndũ warĩ na ithandũkũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ andũ marĩ na mathandũkũ ti everybody warĩ na ithandũkũ PO box andũ marĩ atarĩ arĩa marĩ na PO box ta gwitũ nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe ona arĩ my cousin ũcio nĩwe warehaga marũa gwitũ tondũ twahũthagĩra ithandũkũ rĩu rĩmwe no nyende kũmenya atĩrĩrĩ hihi kwanyu hĩndĩ ĩyo rĩ kwakoragwo ũguo kana o mũndũ arĩ na ithandũkũ arehagĩrwo marũa thikũ ici rĩ twĩna kariaci cia mĩthemba mĩingĩ itũrehagĩra mĩrigo ona thikũ ici rĩ mũndũ nĩ arakombora mũndũ wĩna mũithikiri kana gatuthi akoya mũrigo ũcio akamũtwara irakwa tika kwanyu ngirithi mĩrigo yatwaragwo atĩa kana marũa wathiaga atĩa tondũ wagĩcoka marũa rĩ ona ũhoro ũcio ona nĩ ndĩrageria gwĩciria wathiaga atĩ tondũ I have no history tondũ rĩu thutha ũyũ rĩ ti posta nĩ ndagĩkũrereire posta rĩu ma posta na menya ti mũndũ wothe wakoragwo na ithandũkũ rĩu koguo ithandũkũ rĩu rĩ actually hau nĩ ngwenda kũmenya mũno tondũ ona reke twari icio tondũ rĩ akĩrĩa topic ĩyo tondũ rĩrĩ nginya ũmũthĩ nĩ ndamenya atĩrĩrĩ gwa communicate gwate hĩndĩ itũ tondũ niĩ njũĩ o kwandĩka marũa ma boyfriend na girlfriend na marũa macio ma girlfriend na boyfriend rĩ marĩ risk mũno tondũ wanengeraga Susan rĩu atwarĩre mũcio na matirĩ na mbaca
ai ndegugithomera mathomaga ona nä no andå atene rä marä athäki marä agoki må ndå ona no atware na ndathome ona må ndå no erwo atä rä rä Susan tå renda tå må bute wä ra na we nä wokuä te marå macio handå carå rä re njä ra rä no må thä å yå onä må thä å yå må ndå akorwo arabutwo wä ra rwo atwarä ra mbå yaku marå no twakinyaga no ndonaga andå magä na ningä rä ona nä nä kä ra marå okay, you are boyfriend kana you are nake girlfriend yake andä kä ra boyfriend rä twaneanaga o å cio ndä ratå mä ra rä ngamune atä o å cio ratå mä ra ngandä ka tå marå harä a tå rä nake tondå wa gwä ciria nä å ratwarä ra acha rä u ndå no kå neana gå tirä na ingä gå tiakä rä anga rä u no kå må nengerana koguo na posta yå kä te menya rä ona boyfriend ona girlfriend icio itirä na kå neithä tia tä å ndå kå rä no ona rä rä ti å rimå ti å rimå tondå no må ndå no akä andä kanagä ra makaigaga atä rä rä I can climb Mount Kenya to get you mwana wa thikå ici no å mwä atä I'll climb Mount Elgon to get na må ndå erwo atä Mount Kenya I can climb Mount Kenya to get you må ndå agetä kia na gakena ona to akwanä ke Facebook å ru må ndå augä te na hä å gakena må no werwo ona nä egå gå corera ngoro gatå rä kanio nä å rä a kwendire å niguo for another day tå coke na ndikana na ngå ngå ni nä tå rä ikirie ndeto icio nä kå hä tå kä ra tondå ciuma rä rä items nyingä nä tå ninire tugire tuia icio rä ciakä rä nä å ndå wa gä ko na ciokaga nä å ndå wa gä ko na twacimenya nä kå rä ndå na njerå na twamenya irĩaga nä ndaigua nda ciothe nä njirå na gå tirä må ndå ndarä cia white nä kå rä cia white nä cia mwä rä nona mwä rä å yå kuma haha å guo rä nda cia kuma haha ndorai gå cokana haha å guo nä njirå icio ingä cia gå cokana gå kå nä cia white na kå rä ngå ngå ni kwarä ngå ngå ni cio ciehithaga å rä rä na itä-inä na gå kå nä kå rä nä njiguaga nä kå rä gå kå nä njiguaga nä kå rä ngå ngå ni nä ndicemania nao no nä nä kå rä akä atä nä kå rä akä anga nä må themba wacio cia kå nora nä ngå ngå ni cia biå nä ngå ngå ni icio na no ikå rage nä å rä a inene nä magå ngå ni manene maigana kä ndå ta gä kä å guo ona gå kä rä kå mwe kå hingagwo manyå mba tondå ta rä u apartment kå ngä kona ngå ngå ni ä mwe rä nona mä atå kerä ĩkoragwo kuu ta rä u ta winta rä ngå ngå ni ä yo nä wamenya nä gå tå rä kie thiä kå nyå mba na äkå rie kå u ningä kå koguo gakora kä apartment kä building ta thate kä na magå ngå ni koguo andå acio marutagwo nja kwä må thenya å rä a gå kwanä rä rwo gå ka gå kabigumä two nä guo ciå ragwo tondå yoneke mwe na nä ciaranaga må ciaranaga na ihenya na gå kå nä njå no iciarane kwanja ta rä u cama nä å ndå wa rugarä igå ciarana må no ona hä ndä ya heho rä ndå hiti nä njä kä re na itiroima nja igå kå ra kenete biå the good news nä atä nao mahino må kamako makena ndawa kari må no ndawa nä ä koragwo ä kari ona andå meragwo maikare like 8 hours matarä macoka nyå mba ä yo nä å rä a kå hana nä mwakĩigua kä u andå matige kå maka atä må no atä tårä twakimakaga atä nä må thångå wä må ndå wa bata må no we ũkeigua wĩ wa bata na gå tirä kå ndå gå tarä mathä na makuo na gå tirä kå ndå gå tarä challenges ciakuo na gå tirä må tangä rä o nä nda kana nä mwerå kana nä må irå nda nä nda Susani ndarä thakame nä gå tirä thakame ya rangi å mwe ndune kä ndå kä rä a gä tå ma nda yage gå korwo ä na å ikaro rä tarä u ona maita maingä tukarä wä maita merä andä nä guo wä thambire kä roko wä thambaga kä roko gä thiä wä ra waumä ra wä ra rä gwethamba rä ngä ona ko hauma nda ona nguo icio nacio rä tondå rä u andå no mathiä te ma rä ona gwitå ona kå rä a gwitå må ciä rä nguo itigagwo ona detergent ici ciä nacio detergent icio kä igä å ka tigarä rä a kwarä o mwena ä ngä twetaga atä a na omwe yo no yaninire nda må no tene kwarä twarä na omo
na yata wate ya mututu ya white ga pesio ya gakedo perio ga pesio nga do ka todo yo almost ni cia East African industry no riu kabuni cia kingire gukire ndovu mathafuni ne mathafuni macio ni mokire magicihura muno magicitoria na utheru people are very clean mere andu magithamba utheru ni ona ugiuka deodorant sprays ya mithemba mingi ndio twaya ni twaga deodorant ona ni twacio ndiramenyire deodorant ndimune ona ti deodorant yari ga spray kari wa na nä tå ikarä muno ĩnĩ na maguta mangĩ mangĩ ma blue ona harĩ mangĩ ma blue metagwo na muno mami witũ ehakaga muno kwarĩ wa bata ma tondũ kĩmũkũ kĩothe kĩu kĩarĩ kĩa kakĩrovo rĩu macio nĩ special manungaga wega mũno maigagwo handũ ma mama niĩ rĩu macio onoiga atĩrĩ ona mathabuni ma gwĩthamba twarĩ Thunderlight atumia arĩa akũrũ handũ maiga maiga Thunderlight na Rexona na Rax na Rax kwarĩ thabuni na Life Boy na warĩ wathuri Life Boy nginya na maguta rĩndĩ na vaseline icio nĩ cia andũ arĩa marathirima special icio nĩ andũ marathirima ete mamekĩra thaithio na mũndũ ndamenyekaga hakaga kĩu no gĩkoragwo nĩ tarĩ ũngĩkoragwo ũgakorwo wĩna maguta ta matano ona ndũramehaka tondũ ũronire maya ta matarĩ mega ũragũra ona mũndũ nĩ amenya arehakania rĩu ona no wĩhake indo njũru ndikũihatwo indo tondũ nĩ yũkire ona no ũciririkane marĩtwa nĩwona kũrĩa Ngai atũtwarĩte uraihu mani andũ aya reke kaba gwĩkenera kaba gwĩkenera he mwanake ũyũ naguo ndĩmwendete mũndũ araugire kaba gwĩkenera nĩwe nĩkĩ ti kaba gwĩkenera wandirikana kũrĩa urĩte Ngai yakwa hau nĩ watũkinyĩtie rĩ harĩa ũrĩ rĩ mwĩroreri wa Sky Kibo rĩ ũrĩa ũreka ũmũthĩ rĩ ũgacokagia maitho na thutha ũkona kũrĩa waumire na kũrĩa ũhĩtũkĩire ũkona nĩ kaba gwĩkenera waririkana Ngai harĩa agũtwarĩte nĩ kũrĩ ũndũ wa gũcokia kaseti na thutha bairo na tũtanathie hau rĩ anga mũndũ nĩ arekenera haha rĩ komenti hau mũgakomenti mũgatwĩra twandĩkĩre na mũgasubscribe na andũ mwathani mũcoke gũka gwĩkenera mũgasubscribe rĩ mũgakomenti mũgakiuga ũrĩa mũrakiuga hau na inyuĩ ona mũgagĩtwĩra atĩ kwanyu nĩ kwarĩ na Life Boy nĩ kwarĩ na maguta nĩ makacuku ona Kibo nĩ kwarĩ Kibo na Life Boy na Kibo nĩcio cianyitĩte thinga mũno icio nĩcio ciarĩ mbere na Elianto arokire njanjo ya ndĩ Elianto ndĩkĩrĩ rĩu oro rĩu ũguo yarĩ Cowboy na Kibo na magũthima maima kwĩ ng'ombe no marĩ na matona magi nĩtwarehagĩrwo maguta magi mũciĩ magi na marĩ mega kĩa green na marĩ expensive mũno na nĩ ndonaga mathondeketwo nangĩ magi nĩ ndiũĩ kana nĩ cheese kana nĩ kĩ I don't know marĩ ga special na macio magũragwo salad nĩ mũmetagwo ma salad nĩmo ma salad na rĩu macio ma olive oil na nĩmo marugaga indo ta mĩgate no na macio monagwo no andũ arĩa mũndũ ũrageria tondũ wakorwo ta mĩgate andũ aingĩ magũrũgaga na Kibo na Cowboy mũno Kibo nĩyo yarĩ ndeto nyingĩ na nĩmo marugaga hĩndĩ ĩyo na ngwĩciria ona indo cia kũnyua juice rĩ kwarĩ Treetop ya cuba maĩ ma macungwa toigaga maĩ ma macungwa mamiga atĩ mwĩna tũmaĩ twa macungwa na nĩ twatukanagĩtwo ndaĩnyitagwo wekĩgĩrĩrwo ngirathi magacoka magekĩrwo maĩ rĩu ũgagĩkĩheo na marĩ na cuba ĩngĩ akuire gũthece Treetop ya ngirathi na ngunĩko ya white Treetop na marĩ mĩthemba ĩrĩ those two juices harĩ na mangĩ makoragwo mahana ta mandimũ na nja no marĩ gacuba karĩ na shape ĩngĩ ndiũĩ macio metagwo atĩa no maririkana anga no indo icio cia ciarĩ o two types na Ribena na Lucozade na Ribena yanyuagwo on special occasions na Ribena mũno yanyuagwo nĩ ciana
Rukusedi ni mundu arwara murwaru mundu kale na hinya gakiheo ka rukusedi aria marahota kwa na riu thiko ici niguo kwina maundu kwina ona ndungimenya ona kwi hindi gwakinyire turitopu igithukio ikiambia kurwaragia andu homa indo iria rekirwo ni kirio macukari indo cia chemicals you know niki yathire na mbere street up na muthi urajethage ndamiona ndinyaga ya pure orange ni tayari pure orange igacoka ni ya dilutagwo tondu ni kaba gwikenera tondu ni twambitamire na yari murio no ngetinda muthi ugietha turitopu ndungimiona iria ikuo ni fake kaba gwikenera riu ri we ni wakorereire hindi iyo ya kanyamu gaka turauga kariko kaseti gaka nyimbo ona ndwakianjia kuraihu kiria gitagwo kinanda thani record player yes na my brother witu muthi nari okunia kinanda kiu gikani atuirie ri ni ari kiria kiekeregwo thani nyingi record nyingi ikeo ya kanyamu gageko gwakehera igacoka wekira thani icio ri igecokia round egasiringo guna ikego igeri bigathiaga one by one my brother ali na kiu bicagi kiu kinanda yetagwo radiogram gweciria icio ciathira thaa ici ndungiciona iria ciikuo gweciria ni antique riu ungimiona no wigire ukendia kana andu na igoro muno no nyende ona mundu wothe uratuthikiriria hau a Sky Cable TV angikorwo kwanyu ni wonete radiogram tafadhali tu subscribe no twira hau comment utwire kwanyu ni kwari kana your brother ni ari kana your dad ni ari kana ni mutoirie na ni kwenda kumenya ona my brother riu atwire kana giake ni atuirie tondu kia my brother na ndari mwarimu ri ndakire mbere muno ucio ari mbere tugatiga guthie mbere taki ta muko wa shati yes my brother ndakire mbere ta muko wa shati ari na kiu gia gwika ugu kanya mugageka ugu niguo radiogram yes riu tirio gwicokete ningi gugagiuka kanyamu kau uraiga gakaseti gathiaga na ni gathukaga ngwiciria karirwo quality ona mungeigire radio ya nyuja kuhiuheri ni ya nika ni ku expand ni kaimanaga yagwo na bairo tondu hindi ona bairo itiakire nyingi yari ya bike bairo yari ya big na kondu na bairo anga ukuria thina tondu yahotaga no woe kamuti no bairo anga ni yahotaga muno tondu kamuti no gatarure tondu gatarure igaikuo hau igacokio kahora kana kara karia karaiganire igacokio akore ndarwimbo fulani igacokio tuge ona tarwimbo tarwa Julia Lucy tugacokia nigetha ruhurwo ruri ningi ona mukwenda kurucokia ningi mukawacokia na gaka na thaa ici ni gutouch you just touch ona riu akiri YouTube na wherever na YouTube you get whatever you just Grace wa Mirera akorenda Michael Jackson akorenda ona gorenda Sky Cable TV hari okagutha whatever wenda Susan na Grace wenda undu wothe okerehe riu ona tiga uguo turaigua uguo turaigua horo wa Sky Cable TV akaba gwikenera hindi ona ni wa radio station ya koragwo niki kwari imwe ya aithuma wake Kenya Voice of Kenya ri niyo yainaga karwimbo kaundu kainagwo yamba kuina mugugufu wetu kiroko gia tene kagithiu kahingurwo kababa kaigua 5 am tondu ni kwahingagwo station ndeko kareka mara kathikanaga kainagwo station ino ya Voice of Kenya VOK niyo twakorere ona vernacular ri kuria vernacular ndare oni gikuyu na gikuyu-ini ri ni maheaga kimero a segment
aga gwatho gukathomwa gwakinya thaa inyarĩ anga kũngĩ gũkaheo mĩrũ na tondu nĩ kwarĩ gĩikamba na gĩthũngũ na gĩkũyũ na gĩthweri icio akonete nĩ ta baba mũndũ ndarĩ hingũrĩra gĩikamba no na bana kiura ciarĩ ndare ndikĩũĩ ciarĩ cigana ciarĩ nyingĩ itoĩ kana nĩ kwarĩ na kĩruo na gĩikũyũ na gĩikamba ndiũĩ kana imwe nĩ ciarĩ kuo nyona ta niĩ njũĩ tondũ ndakĩrĩ mũgĩkũyũ nĩ njũĩ gwa gĩthũngũ na gĩthweri na gĩkũyũ no rĩu chano ya gĩkũyũ rĩ he segment magayanaga na aria a kĩmĩrũ at a certain stage no gĩkũyũ nĩkĩo kĩarĩ kĩingĩ no na gĩkũyũ kwĩenda kana hihi nĩo matuĩkire kũmenya mbere nĩo na nĩ wanga aingaingĩ kwoguo rĩ no rĩu tribe ici ingĩ ndiũĩ kana nĩ kwaragio ũngĩkorwo hihi nĩ ũĩ kana nĩ kwaragio no ũgĩtwĩre comment hau uge tondũ ithuĩ rĩu no kwĩririkana tũrakĩririkania tũkĩendaga gwĩkenera twaririkana atĩrĩrĩ nĩma nĩ ithuĩ aya atĩ even we can talk here na mũtuone nawe no ũkĩo comment haha na no tuonerwo kanya Sky Kibo TV Kenya tũkĩringie ndoro na ũrimũ ũrĩa twĩnaguo kidogo nĩgetha tũgĩkene tondũ gũtirĩ ũndũ mwega ta therapy ĩno ya kũrimũ nĩ mwega tene andũ maikaraga hamwe waine mũkaria kana waimĩra na hau thaa ici rĩu ta gũkũ na nĩ samarĩ no kuma haha mwambie gũthekana haja na nĩ maragũthiĩ na waco ona bara no wĩkuo even ona kũrĩa ona Kenya rĩ people are very busy no ũcio gũka tũmũhe ndeto cia hwainĩ rĩ mũrĩgana ndeto rĩ na ndaĩ ĩgĩũka rĩ na mũndũ nĩ anogire aguka rĩ marĩa ndaĩ rĩ ona marĩ angorwo nĩ ciana rĩ rĩu nĩ irabu na irabu rĩ mũtingĩringithania ndaĩ njega tondũ mũkĩringithania ya kerĩ nĩ mũriganĩirwo ndakĩrĩ nginya mĩrimũ ya ngoro kana ya cukari kana ya BP tondũ na cukari ndĩrawĩiguire ndĩrawĩigua na kansa rĩ niĩ ona kansa ndĩraciguire oro rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũnene rĩu ndũĩ nĩ tũrĩrehe topic ĩyo ya mĩrĩire nĩkĩo rĩu kansa rĩu itoĩ twarĩ twarĩaga no nĩ twataji handũ hanini harĩa ha cabaci iria ciakoragwo cigana ngũ no nĩ mũtu ũcio rĩngĩ wakoragwo wĩ mwega wathĩagwo indo ciothe ciarĩ kũu thĩinĩ rĩu thaa ici rĩ andũ magũraga wa white mũhinyie ũcio nĩguo ũrarehe cukari tamboririkania andũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ nyonaga andũ magĩthiĩ bafu magethamba mũndũ agathiĩ toro ũgakona taurũ ta igĩrĩ na taratari nĩ ũraririkana atĩ ithuĩ nĩ twethambaga na maĩ kĩraĩ kĩmwe ithuothe andũ aingĩ nyũmba hwainĩ warĩkia Maina agoka agatobokia Muthoni arĩkia nani ngatobokia tũgacoka tũgaikara mũndũ gatĩ gake na tũkaigĩrwo karũkũ ga gũkoma rĩu ũndũ tauro hĩndĩ ĩyo yarĩ rũkũ yarĩ mwaki gũtirĩ tauro my sister tauro nĩ rũgano tondũ na ndĩraririkana tũkĩhura kana rĩrĩ kana gatangari gũtiarĩ gatangari kwa inyuĩ akone kwarĩ tauro rĩ gatangari twarĩ kuo mami nĩoĩ tũtangari mũno no na nĩ gwakoragwo tauro ĩnĩwe no tauro ĩyo nĩ ya kwĩhura andũ ya kwĩhura na inyuothe na kwarĩ kwega gũtiarĩ mĩrimũ rĩu rĩ haha rũkũ niho ndĩrenda rĩu tũkinye atĩrĩrĩ tondũ nĩ twakinya rũkũ na twakĩũma rĩ nĩkĩ Susan twagĩcoka twakinya thĩ tũgĩthiĩ slippers mũgũkĩruta gũtakĩrĩ slippers siguma kũ slippers thambire magũrũ nĩkĩrĩ no nĩ kwarĩrĩ thietũka no na thũngũ gũkũ ngĩona mena mĩetũka no mathũngũ marĩ mĩetũka tondũ rĩrĩ nĩ simple life mendaga nĩ kwĩgerekia ka opportunity ka sasa marĩ maidaga gũikara magũrũ matheri na nĩ mũndũ nĩ mũgũta arenda gwĩkuha na ihiga ona nĩoĩ gwĩkumutha nĩ kũrĩ na mahiga rĩu kwanja agĩkorwo ndarĩ mbeca rĩ nĩ kũrĩ ithaha no nĩ kũrĩ mathaha mendagio no mathaha macio rĩ nĩ ma mũndũ wĩ active mũno rĩu nona nĩkĩo othe mathiaga kũrĩa gwa gũthambio gwĩkwo pedicure na manicure icio ona na ithuĩ nocio tũgĩkagwo tondũ rĩrĩ thaa cia gwĩkuha gũtigĩrĩ no rĩu no wĩkoo rĩrĩ ndũkĩrĩ na mbeca cia pedicure ndũrahota gwĩkuha wĩ mũgũnda mĩatũka ona ũmũthĩ nĩwe kwaria koguo tuge atĩrĩrĩ tũgĩkũra rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twekaga pedicure na manicure na nĩ ithuĩ twarĩ kĩnyũthi
ona gukindana ni twakindanaga turaini twari uvaro twari self-contained tutianindaga ona kwandika mundu wa gutwikira undu gukindana kire twakindanaga na riu gwathire atia na riu kaya twikire bisi u ni bisi muno ni nikio ndekenagira tondu ndaikarire maica macio matari bisi tondu nie angaingĩrio no njuge twĩkĩretwo njikarage itarĩ na mateng'ero maya na stress rĩu mateng'ero maya nĩmo marehete stress no icio nĩ ndeto cia mũthenya ũngĩ gwĩkenera thaa ici tũraririkana marĩa mega rĩu nĩguo ona ngwenda gwĩkenera rĩrĩ ngwenda gwĩkenera tondu ngwendaga kuona atiriri karĩ kĩĩ gĩatũmaga tũgĩkinya ngethi otherwise ithuĩ rĩu ona no tũrarĩ haha tũkĩaria na twage kũririkana nĩ njũĩ rĩu nĩ tũrahũrĩrwo gacigino nĩ tuona ũguo na rĩu nĩ njũĩ nĩ twambĩrĩria wega mũno nĩ twa pick very good tũkwendaga kwĩ introduce tũmũre nĩ tũrĩũkaga ũmũthĩ Monday o thaa icio tuoka tũgoka gwĩkenera no nĩ tũrĩũkaga na maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre so we are here me and Susan na nĩ tũmwendete mũno Susan arehaga show ĩtagwo True Living Show nĩ ndagĩtarĩ ni nani nĩ ndehaga tũcemanie nawe Wednesday thaa icio 5 na kuo kwanyu Kenya nĩ thaa 2 ukatwaranirie na mutige guturekagiriria tuikare ithu ikirugeke tugie kaundu ka ngwataniro tukoragwo turi hamwe otherwise no ngekorwo we no ndurenda tu discuss wa hĩndĩ ya tene ukandika haria tugata ku muthenya ucio ungi tondu no tutinda kinyia nginya na nuthu gwicio na muthenya ucio tugoka ku continue na maundu macio otherwise we are so happy and we are so humbled ati twagia na ithaa riu ria gukorwo twi hamwe na inyuĩ na we thank God for that na nĩ tũkũrĩkia rĩu na tuge until then kwaherini bye kwaherini tuonane rĩngĩ subscribe share